Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ, nĩ twarĩkia kũmuramura magathĩti. Mawoni nĩ mega, nĩ maingĩ ma mĩthemba ĩtiganĩte. No reke twambe tũthiĩ ũmemerekia-inĩ mũrĩhĩre wa kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na wĩra. Ta rĩu ciana nĩ irekire kĩgeranio gĩa KCSE. Gwĩ ciana itekũhota gũthiĩ university, cigũtwarwo kũ, ikũrorio nakũ? Ũcio nĩguo mũthia wa gũthoma? Harĩ handũ hangĩ mũndũ angĩthiĩ ongerere ũgĩ ũngĩ na ahote hihi kwandĩkwo wĩra kana kwĩyandĩka wĩra? Mĩeke ĩyo ĩkuo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya ya mwana ũtekũhota gũthiĩ na mbere na gĩthomo kũrĩa university. Ndeto icio wa Kang'ethe ndangĩciaria arĩ wika, ũtekũmũteithia na ciũria mwĩroreri kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488 na mũndũ wĩna ya kawaru onayo no ũkũndeithia mũno. Nĩ ngwenda kuga atĩ ciũria iria njũragia, tondũ wĩra wakwa mũingĩ nĩ kũria ciũria, nĩ inyuĩ mũndũmagĩra. Mwacitũma haha ha 22488 kana kũrĩa gwa kawaru, niĩ no gũthondeka thondekaga hanini tu nĩgetha kĩũria kĩu gĩkaingĩrana na gĩgatwarana na ndereti ĩrĩa ĩkuo. Ũguo niĩ ndiũragia ciũria ngĩenderera kana ngĩmenereria mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Koguo ndeithiai na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, ũndũ ũmwe na mawĩra, kũhĩtũkĩra ciũria na mawoni. Na mũgeni ũrĩa twĩ nake studio etagwo Charles Gakuo. Charles Gakuo nĩwe CEO kana mũtongoria wa thukuru, mũndũ wĩna experience ya makĩria ma mĩaka 27, athomithagia arutwo kothi citiganĩte kũrĩa Air Travel and Related Studies Center ĩrĩa ĩkoragwo Karen, Karen, Nairobi. Charles Gakuo, happy new year, my brother. Happy New Year. Akang'ethe. Oi. Ĩyo tairĩ. Nĩ ama gavana. Ĩyo nĩ ya Turkey. Thank you. Happy New Year. Happy New Year to you. Thikũ nyingĩ. Ĩĩ, niĩ ndĩkũrire na ũũru. Twakũmici ngogoyo biũ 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 biũ. Ĩĩ, nĩ njũĩ mũngogoyo biũ. Ndaiguĩte nyambe njikĩrie hanini. Tũragĩceracera ũguo ũkĩhurũka. Ĩĩ, rĩu ndikwenda kwanĩrĩra nĩ kũ ndĩrarĩ. Thuti ndĩrakĩoria kũrĩa ũrarĩ. Gatai. Ĩni. Otherwise, mũrĩ okuo wega? Wega mũno. Kũrĩa nĩ Karen kana nĩ Karen? Nĩ Karen. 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 Ĩĩ. Twĩkuo mũno. Yes. Tũrahingũrire ira. Ĩĩ. Ĩĩ, cukuru. Ĩĩ. Ĩĩ, college. Nĩguo. Ah, twahingĩte 2 weeks ago, mweri 22. Tũragĩcokereria na ciana no njega mũno mũno. Students are good, macokete cukuru wega, na rĩu na tũregĩka exam citũ cia kwanjia tamu. Nĩ wakĩnyita, Kamau, na tũkĩenda intake ĩrathiĩ na mbere. Intake ĩranjirie ira onayo na nĩ ĩgũthiĩ na mbere kinya mweri 31 wa Dithemba, wa January 2020. Kuma hau rĩ, twĩnagia mweri wa kana. Ĩĩ, nĩ wakĩigua. Intake nĩ kuga atĩa? Intake kuga rĩrĩa tũroya andũ, na ndĩrenda kwamba njĩre mũciari atĩrĩrĩ, kĩgerio nĩ kĩoimire, na njĩre mwana o taguo. Kĩgerio nĩ kĩoimire na grade iria mwana anyitire, icio nĩcio grade ciake. Rĩu tũraiga atĩrĩrĩ, kuma hau tũgũthiĩ na mbere atĩa? Kamau wa Kang'ethe, tũgũthiĩ naku? Nĩguo. Ĩĩ, Thengiũ, na andũ nĩho ndĩrenda meyũrie nĩho ũguo. ndĩrenda ũtarĩrie. Na nĩ ndĩrona nginya ciũria nĩ cianjia gũka. Thengiũ mũno mũno mũno. Ta mũndũ ũgwĩtwo Peter kuma kũrĩa Rũdiani, nĩ ndĩrona akĩenda kũmenya ekũrora nakũ mũndũ ũragĩire kĩndũ kĩretwo D minus. Rĩu hĩndĩ ĩno mũreka intake kana rĩrĩ mũroyana, nĩkĩ mũgũkorwo mũkĩrora haswa? Tondũ mũgũkĩoya andũ othe kana nĩ harĩ Aca. kĩrĩa mũgũkorwo? Atĩrĩrĩ, grade ĩtagwo D minus rĩ, nĩ grade, ona ndũyũ na E nĩ grade, na D na D plus. Ndĩrenda kũmĩrĩria arĩa matekire wega. Tũtiugaga atĩrĩrĩ, Kamau, arĩa magũire, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Hau nĩho maũndũ mao ma gĩthomo makinyĩte hĩndĩ ya gwĩka kĩgerio kĩu mekire. Koguo hatirĩ ũhoro wa kuga atĩ arĩa matekĩte wega kana arĩa magũire, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Koguo kana nĩ D minus, kana nĩ D, kana nĩ D plus, kana nĩ C minus, kana nĩ C, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtarĩ na chance ya kũingĩra Air Travel and Related Study Center. Ũtiganu nĩ rĩrĩ, Kamau, akwanjia craft, akwanjia certificate kana akwanjia diploma. Koguo ũhoro wa kuga ũũ ndĩna grade hana atĩa rĩu niĩ nĩ ngũingĩra, aca, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtakwenda kũingĩra Air Travel and Related Study Center. Aya, good. Na wanjũria tũroraga kĩ? Ngoro. Ngoro ya Passion. Mũndũ. Ĩĩ, ena wendo. Wĩna wendo, tondũ kothi citũ nĩ cia moko. Ũhoro wa tour guiding nĩ wĩra wa nĩ skills. Ndikanonaga andũ aya twĩtaga tour guides aya makoragwo na ngari cia tour, matwarithagia ngari cia tour, kana akoragwo aikarĩte next kũrĩ ndereba wa tour. Wĩra wake nĩ kwĩranĩra nyamũ, kwĩranĩra, kuonania nyamũ, nyoni, mĩtĩ, ũndũire wa andũ a Kenya kana East Africa for that matter. Nĩwona ũcio nĩ wĩra wa kwĩrutĩra, nĩ wĩra mũndũ akorwo arĩ naguo haha ngoro-inĩ, na ĩyo nĩyo profession yakwa wa Kang'ethe. That's my profession. Ndĩ na mĩaka 7 wa Kang'ethe, gũtirĩ Kenya handũ itathiĩte. Masai Mara, ngathiĩ nginya Tanzania, Serengeti, Wĩ 7 Manyara. years? Ndĩ 7 years. Gwathiaga atĩrĩrĩ, my ndarĩ na mũnyaka mũnene mũno wa Kang'ethe, tondũ my grandfather arĩ tour guide. Guka wanyu? Guka witũ. Anyitaga andũ moko amonie bũrũri? Ĩ, amonie bũrũri. Rĩu mwathiaga nake? Rĩu Dithemba rĩ, akahoera handũ ngaingĩra ngari-inĩ yake ena ageni ta erĩ ũguo, akamera ndũkĩ agetĩkĩrio angue nyone nyamũ nake ngatuĩka take. Rĩu ndarĩkia cukuru yakwa high school, ngĩ qualify gũthiĩ university, ngĩrega tondũ passion ĩha ĩ haha atĩ niĩ ndĩrenda kũhana take. Na ngĩthiĩ na mbere kinya ngĩthiĩ Kenya Utalii College. Ngĩrĩkia Kenya Utalii College nĩguo ndatuĩkire tour guide. No ndarĩkia kũ-graduate ngĩona atĩrĩrĩ, na tũkĩrwo atĩrĩrĩ nĩ minister ũrĩa wokĩte hĩndĩ ya graduation, agĩtwĩra, "You mũkorwo mũkĩmenya atĩ mwĩna mũnyaka mũnene mũno, inyuĩ mũrarĩkia cukuru ũmũthĩ, mũragraduate ũmũthĩ, mũrĩ andũ 200 ma twendi, tondũ mwathurirwo harĩ applicants ngiri magana ngiri 75." Ngĩona hena chance ya kwanjia cukuru. Nĩguo. Hau niho Air Travel and Related Study Center yokire, na no igatwĩra mĩaka 27 ya gũthomithia, na kinya ũmũthĩ Kamau no thiaga gũthomithia ciana kĩrathi, tondũ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ passion nĩ kĩndũ kĩega ũkaheana kana ũgathomithia kĩndũ gĩgũteithia ciana ũrĩa kũrahanĩkire ira ũhoro wa tourism. Nĩguo. Ũkamera ũguo mũthĩ. Haya, ndĩrenda tũke rĩrĩ harĩ kothi iria mwĩna cio. No mbere ĩyo rĩ, mũndũ aigua thukuru ĩ Kĩreni rĩ, ekũnyita rũthĩa akauga, "Kĩreni o ĩrĩa ĩ Nairobi ĩ, kũrĩa njiguaga gwa itonga kũu nĩ ngũhota? Nĩ ngũthomithĩria mwana Kĩreni?" Ngũhe gĩa kũrĩa rũcinĩ. By the way, kamwe twĩ full boarding, tũtiugaga day nĩ ũndũ wa rĩrĩ, tũrenda kũmonia to mathomo peke yake, ona mĩikarĩre, tondũ kothi citũ nĩ ciĩtagwo atĩa na gĩthũngũ, interpersonal skills nĩ ciendekanĩte mũno, atĩ ũmũthĩ to maratathi ngũkũhe diploma, na diploma citũ ciumaga kũndũ gwĩtagwo International Air Transport Association, IATA. IATA makoragwo marĩ Montreal, Canada. Atĩ diploma ĩyo ndakũnengera, na nĩo mathura, nĩo makoragwo na nĩo macetaga kĩgerio kĩu, ciana igeka kĩgerio kĩu na makamaka na makaheana diploma. Diploma ĩyo wathiĩ nayo Dubai, kana ndagũtwara Dubai, tondũ twethagia ciana citũ attachment everywhere, Dubai, Qatar, Europe, America, nĩ yũĩkaine. Nĩ ĩretĩkĩrĩka. Ĩĩ, rĩu tiga o karatathi tweta diploma rĩ, mĩikarĩre nayo nĩ kĩndũ kĩega mũno. Nĩguo, nĩkĩo mwĩna boarding. Full boarding. Nayo ĩkakĩrĩhio atĩa rĩu? Ah, o 1,000 mũthenya, Kamau. 1,000? Ĩĩ, o 1,000 mũthenya. Nĩ ũru, tondũ wa rĩrĩ, ngũhe irio, ngũhe breakfast, ngũhe lunch, ngũhe dinner. Tũtiugaga supper, tugaga dinner. Nĩ mĩkawa, eh. Ti supper, Serious. nĩ dinner. Nĩ dinner. Supper nĩ kanini, tũrakũhe dinner, kĩndũ kĩa andũ gũkũ ũrĩa kũigua nĩ waigua, nĩ waigua wega. Tareke njĩke ithabu rĩu. Wauga hena breakfast, Hena breakfast, hena lunch, hena lunch, hena dinner, hena dinner, hena nyũmba ya andũ erĩ ya gũikara, gũkoma, ya gũkoma, tũwĩte toro. Ĩ, toro, na maĩ nĩ mahiũ. Njoke ngũthomithie ũgĩe na international diploma. O 1,000 O o 1,000. Mũthenya. Tageria gũtuĩka ndĩ ũkage rũcinĩ o mũthenya. Tareke tũtue atĩrĩrĩ, gwitũ nĩ, reke njuge kũrĩa ndĩ arata aingĩ matekũhũra. Nĩ bypass. Ĩĩ, haya, gwitũ nĩ bypass, gwitũ nĩ Rũirũ. Rũirũ, Haya, okay. nyumage Rũirũ rũcinĩ, ngoka Kĩreni. Waiga nĩ Keren. Kĩreni. Nĩ Keren. Haya, kuma Rũirũ kinya Nairobi, ngũhũthĩra 100. Na 100. Kuma Nairobi town gũka Kĩren Na 100. Nĩ 100? Ĩĩ. Na nĩ ũgũikara ũgĩkona matatũ, Nĩ tondũ ũgũikara matatũ. ti nyingĩ hĩtũkagĩra Kĩren. Na nĩ wahota nginya gwĩka atĩrĩrĩ, gwetha connecting yũke 150. Ĩĩ, 150. 150. Koguo tigiti mũtheri wa gũka nĩ Gũka. 250. Ĩĩ, ndũcokete. Nĩ magana maigana. Gũcoka ningĩ icio Ĩĩ, 500. 500. Ndũrĩte. Ndũrĩ ũrarĩa. Tuge ũkĩrĩe mũrutwo ndarĩaga mũno. Ĩĩ. Ndũrĩ ũrakoma. Mũndũ ũrathoma nĩ anyitie mũthũri nĩ arĩe merĩ. Nĩ arĩe merĩ 700. Cio nĩ ciringi 700. Na ndarĩ arakoma. Rĩu no nginya mũtarĩre kinya ona arakoma gwake mũciĩ no nginya mũtarĩre. Na stress cia bara. Na stress cia bara. Mĩnoga ĩyo yothe. Na gũcererwo. Na gũcererwo. Koguo iroka kĩndũ hakuhĩ 2000 na kĩndũ. Rĩu nĩ wakĩona rĩu nĩ compare ĩyo ya day na ĩno ya boarding ya 1000 nĩ thogora mũbacĩrĩre wega mũno. Na hau twaria ũhoro wa irio only one lunch hau harĩ magana macio merĩ. No ndĩrakwĩra ũhoro wa breakfast, ngakũhe ũhoro wa lunch, ngakũhe ũhoro wa ona dinner tũtiĩkĩrĩte. Wekĩra icio rĩ nĩguo ndauga nĩ ikũhũra nĩ 2000 na nĩwaria hau hau 2000 na kĩndũ ithatũ na hau. Na security hana atĩrĩrĩ nĩ bacĩrĩre. Niĩ hũragĩrwo thimũ kinya nĩ aciari thinacara cia rũcinĩ kana thaa thita cia ũtukũ, mwana wakwa eku na nĩngũhota kũmwĩra kũrĩa mwana wake arĩ tondũ security na kĩ na kĩ nĩ kĩndũ twĩkĩte atĩa Rĩu rĩ tũrongoreirie. No onokorwo nĩ andũ agima rĩ, mũndũ ũrarĩkirie form nĩ mũgima rĩ, ũkũmatukania airĩtu na anake? Ĩĩ, nĩ boarding school, nĩ college, no o hostel, kũrĩ hostel ya men na kũrĩ hostel ya ĩkĩ. Ĩĩ, ũguo nĩguo gũkoragwo kũhana. Na ndirĩ ndakorwo na kesi ona ĩmwe ya indiscipline ũhoro wa kĩ, ũhoro wa airĩtu gũthiĩ kwa anake kana anake gũka kũrĩ Ningĩ ona airĩtu. matukanĩte no wega mũndũ no arute mũtumia hau. Na nĩ aingĩ manaruta kũu. No tugaga atĩrĩrĩ, harĩa makinyĩte nĩ agima tondũ mena ID. No mũndũ mũgima rĩ, na nĩkĩo no nginya makorwo makĩrorwo wega, mũndũ mũgima rĩ, nĩ ũrĩa ũrarĩa gwake, araruta mbeca ciake mũndũ, akarĩa, agakoma, agathoma, arutĩte mbeca ciake mũndũ. No acio gũtikĩrĩ. Koguo mũndũ mũgima ti ID. As long as wĩna support ya mũciari, no nginya tũthiĩ na ũrĩa mũciari waku arenda. Ndĩraigua ũkĩaria wega, ũguo nĩguo andũ a Kĩrĩ maragia. Mahoreire. Mahoreire. Aya, rĩu twĩre rĩrĩ, Air Travel and Related Studies Center. Ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre mwĩroreri. Nĩ kothi irĩkũ ciĩkuo? Na mũndũ agũthoma ihinda rĩigana atĩa? Okay. Kothi citũ ciothe Kamau nĩ cia mĩaka ĩrĩ. Ndauga ĩno ya tour guiding ĩyo nĩ yuma ya mbere. Ya kerĩ ĩtagwo cabin crew, metagwo air hostess. Cabin crew. Cabin crew. Ndiũĩ kana nĩwonete nyarari ici ikoragwo Emirates, Qatar, Kenya Airways, KLM, aya maheanaga kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Kũrĩa angĩ makoragwo rĩrĩ Ethiopia. Ethiopian Airlines, eh? Ona kĩrĩa, ona Rwanda Air. Ĩyo nĩ ũrokĩte nayo kuma Qatar we kana kũrĩa ũrarĩ, kũrĩa ũrarĩ, kũrĩa ũrokĩte nayo. Nyarari icio ndaihu ndigakorwo na makĩria ya kiro 62 na igakorwo irĩ ndaihu 5 feet na inji ithathatũ 162 centimeters nĩguo nĩ mekũhota kuona nũ ũrenda attention harĩa mbere tondũ nĩ araihu. Na mĩrigo ĩno twĩtaga hand luggage ya ageni nĩ ekũhota kũmĩrora na akamĩikia harĩa wega na akorwo arĩ swift atĩ arakũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua atakũdelay pilot rĩrĩa ageka atĩa ndege ĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩland. Andũ acio matirĩ maigana thĩinĩ wa thĩ, cabin crew. Na nĩ ngenaga mũno atĩ ndĩgũthiĩ kũrĩa guothe ngoragwo ngĩthiĩ kana nĩ Qatar kĩ, ngoraga nĩ ciana ciakwa nyingĩ. Nĩwona ndege ĩno ĩrathiaga New York, the first Kenya Airways flight gũthiĩ New York, Nairobi New York. Ndarĩ na cabin crew ndĩthomithĩirie hau atandatũ. Congrats. Wanyita? Kothi ĩno nĩ kothi na Akenya nĩ mendekainĩte mũno tondũ andũ Kenyans magĩtuĩkaga atĩ they can work anywhere in the world tondũ wa service yao njega. Andũ acio no ndĩmoyaga kinya ũmũthĩ na ngamateithia na makona wĩra. Mĩcara ĩhana atĩa wĩra-inĩ ũcio? 1270 US dollars. Tũtiaragia ũhoro wa Kenya shillings in the industry. Twaragia ũhoro wa US dollars. Mwaragia ũhoro wa madola. Ĩĩ dollars kana pounds kana euros. 1,227 mweri. Ĩĩ that na nĩ ũkũheo gwa gũkoma. Irio ũrĩa njute nĩ ũgũkĩheo na ũkĩrĩ nja wa bũrũri ndũkĩheo allowance. To ya gũkoma yaku ya gũthiũrũrũka na kuo. Ũguo mũndũ egũkinyia merĩ. Na nĩ ũgũsave mbeca icio ciothe $1,270. Tũtũ tũngĩtũma rupurupu rĩ, tũrĩ tũrĩkaga atĩa ũrĩtũmagĩra ũgoka ũgaka gwaku ũgeka atĩa ciana icio na igateithia aciari ao mũno mũno arĩa niĩ njũĩ. Nĩ kaũndũ ndanaruta na nĩ kĩndũ kĩhotekekete na kĩngĩhoteka. Koguo andũ matigetigĩre gũkorwo magĩciria ũhoro atĩ ndĩragũire na ndĩrekire, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Nĩ ngũmateithia. Ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ? Ndiũĩ kana nĩũĩ atĩ tũriganagĩrwo ndege ndĩkuaga agendi peke yake. Ndege nĩ ĩkuaga mĩrigo, tũwĩtaga air cargo. Ndege o ici cia andũ. O ici cia andũ. Kana Kũrĩ nĩ kũrĩ ndege maita merĩ, kũrĩ freighter. Eh. Freighter ĩyo ĩkuaga cargo 100%, no kũrĩ ndege o ĩno ya andũ, karũgĩ kau wonaga, karũgĩ kau, nda ya karũgĩ kau rĩ, gakuaga mahũa, gakuaga gold, gakuaga live animals, indo ci muoyo, pets, ngui, ndũ nĩ gakuaga na indo ingĩ nyingĩ mũno mũno mũno. Ndege kũratuĩka na atĩ kũratuĩka atĩ mwena wa passengers, mwena wa agendi ũrakũra na 7% thĩinĩ wa thĩ, no mwena wa mĩrigo ũrakũra na 24%. Mawĩra rĩ, marĩ mwena wa cargo, matirĩ mwena wa mũno wa arĩa magũtungatĩra agendi arĩa marathiĩ na ndege. Nĩkĩo wonaga ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ ndege Qatar, Emirates, Kenya Airways, ndĩmehe andũ mekĩte maũndũ ma cargo, ngakorwo na kĩrathi kĩa andũ 24 na marendekana andũ 40. Haiya. Icio ingĩ, spaces ciothe 16 rĩ, Kamau rĩ, igathiĩ kũrĩ andũ a mabũrũri mangĩ. Kenya ĩkaga foreign exchange tondũ andũ aitũ, mumo ũyũ witũ mũnini, matirĩ marataũkĩrwo atĩ ndege na maũndũ marĩa ndĩraria ũmũthĩ nĩ maũndũ ma bata mũno, na no mahote kuona ũboco wao hau mangĩrũmĩrĩra ũrĩa ndĩramera, na aciari ao mathikĩrĩria, nĩ ngũmateithia. Ĩĩ. Haiya, ũhũragĩrwo thimũ nĩ kambuni cia ndege nĩ makũĩ? Na ngaga ĩ mĩaka 27 kũruta wĩra every day, kũruta wĩra na wakwĩra, ndakwĩra horo wa qualification ĩyo nĩ international. Na aciari matige kwaga aciari matige kũiga ciana ciao mũciĩ atĩ mareka computer. Ngũkũhe computer free, atĩ hĩ areka computer ĩ agĩciria ũrĩa areka, ũrĩa agwĩka, tondũ nĩ hĩndĩ kĩrio kĩroimire, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ũrĩa ũkwanjia intake ya January ĩno ndĩ nayo na ũrĩa ũkanjia mweri wa kana, gũtirĩ handũ makanyitana rĩngĩ. Kamau wa Kang'ethe no marĩkirie KCP, marĩkirie KCSE mũthenya ũrĩkũ? Ũmwe. Mũthenya ũmwe. Tugaga atĩ idle mind is a devil's workshop. Tituguo tugaga andũ aya moke manjie gwĩciria ũhoro wa manjie gũka gũthoma, na nĩ gũkũhe kinya languages, tondũ tũkoragwo tũgĩtĩna atĩ megũthiĩ Dubai, magũthiĩ Qatar, magũthiĩ mabũrũri maya ma Kĩarabu. Kũu nĩkuo kũrĩ ndege iria inene, ndege iria nene ciumĩte na kũu, na nĩ ũkĩũĩ atĩ Akenya kũu nĩ kũndũ moĩkaine mũno. Kwoguo tiga gĩthũngũ kĩu wathomete form 4, woka gwakwa nĩ ngũgũthomithia Kĩarabu, nĩguo kũrĩa wathiĩ kũrĩa ndũkuona thĩna wa gwĩka atĩa? Kwata kwari Kĩarabu. Kĩarabu. Na ti kĩritũ, nĩ ta Gĩthweri. Nĩ ta Gĩthweri. Maũndũ maingĩ asante mokagĩrwo h, maũndũ maingĩ ndũĩka Gĩthweri nĩ Kĩbantu na Kĩarabu igatukanio. Kuma hau nĩ ngũkũhe Kĩbaranja, nĩ ngũkũhe gĩ Spanish, nĩ ngũkũhe Kĩnjerumani, nĩguo mũndũ ũcio akĩrĩkia cukuru gwitũ agũkorwo arĩ hot cake. Kuona wĩra gwake, nĩ tuga kuona wĩra gwake nĩ ta maĩ monaga wĩra. Tondũ nĩ oĩ ruga nyingĩ. Tondũ nĩ oĩ ruga nyingĩ na ena qualification ĩrĩa yandĩkanĩte, ena mĩtugo ndamũthomithirie mĩega, ena computer training yake na kĩ na kĩ na kĩ. Kuma hau wa Kang'ethe rĩ, ndiũĩ kana nĩũĩ atĩ mbici itirĩ cia ciaigana Kenya. Machef. Machef. Ndiakwĩrĩte ũhoro wa gũcabu on the right hĩndĩ ĩrĩa twarĩtie nawe harĩa twarĩ nawe haha. Na kuma hĩndĩ ĩyo niĩ cavagwo na mwena ũcio rĩu. Nĩ ũnegenaga mũno ũngĩona mũndũ aroka mwena wa left. Rĩu nĩ ndamonirie harĩa ndia ndamonirie ũkĩre mwena ũyũ tu. Ĩni. Rĩu rĩ, food production, nĩũĩ atĩ 8 out of the 10 chefs of the world nĩ andũ arũme, ti atumia. Na nĩ hĩndĩ ndĩrakena mũno tondũ rĩu andũ nĩ mathiĩte na anake aya aitũ anini mathiĩte magĩtaũkagĩrwo atĩ no mone wĩra mwega na karia yao njega harĩ maũndũ ma kũruga international cuisine, irio to gĩtheri, French food, American, Italian, German, ciothe ngamathomithia atĩ mũndũ ũcio oima gũkũ no ũte anywhere in the world. Mũrata wakwa twarĩ nake utalii akoragwo the only seven star hotel ĩtagwo Burj Arab, Dubai. Araheo 1.8 million shillings every month. Mũcara? Mũcara. Kũrugĩra andũ tu? Kũrugĩra andũ tu. One Ona matigutagia thaburia icio kana indo cia kũruga. Nĩ instructor, ndũĩ nĩ is a chef, is a chef de cuisine. Chef is a chef means chief, chef de cuisine, the boss of food. Ũyũ nĩwe mũnene wa irio, no kuga aigaga ũrĩa gũgwĩkwo, ĩĩ. Rĩu nĩ ta director rĩu gũkũ. Nĩ data director. Every day araheo ngiri 30 tondũ nĩ 1.8 million shillings kĩ o mweri. Koguo Kũrũgama kuga 1.8 karati icio nĩ ciũo. Waru icio nĩ thithũ. Akorwo nĩcio nĩ wakiona 1.8 million shillings. Koguo maũndũ na mbia ciĩho, ithuĩ rĩ, nĩ ithuĩ tũrĩ tũrataũkĩrwo. Na hena handũ hangĩ ingĩenda kuga, Kamau, andũ othe marateng'era gũthiĩ kũruga, everybody nĩ kũruga, everybody nĩ kũruga, no mĩkawa rĩ, nĩrĩ nĩ ĩkĩrĩ riko, nĩrĩ gwa gũkoma rooms, nĩrĩ restaurant kũrĩa andũ makĩrĩagĩra na kĩ na kĩ, nĩendaga gwĩkĩrwo marketing. Nĩ tũkwenda andũ aya aitũ maroimire cukuru rĩ, mecirie ũhoro wa course ĩtagwo hotel management. Nĩguo mũndũ ũcio weka kothi ĩyo rĩ, na ndĩrĩ na andũ aingĩ, andũ nĩ maraga mũno, hotel managers matironekana. Ndiũĩ kana nĩwoĩ atĩ twĩna expatriates aingĩ mũno, andũ a kuma na nja matuĩkĩte hotel managers. All the five star hotels nyingĩ ciacio Kenya nĩ athũngũ. Nĩ athũngũ. Nĩkĩ? Tondũ andũ aya aitũ anini matirenda gwĩka course ya hotel management. Marenda gũtuĩka chef nĩ sawa, no mangĩtuĩka chef rĩ, mũkawa wothe in general rĩ, no kaũmanage. Hotel management course mũndũ ndoragĩra thĩ, tondũ okorwo wĩra ũronekera front office nĩ ũkũruta, reception-inĩ wonekera, restaurant-inĩ nĩ ũkũruta, wonekera riko nĩ ũkũruta, wonekera kũndũ kũrĩa guothe kũngĩ, rumu, housekeeping, marketing nĩ ũkũruta. Koguo andũ mecirie mũno ũhoro wa course ĩtagwo hotel management. Wandirikania rĩrĩ ũndũ ndeciria. Niĩ ndĩ mũthii bypass, nĩ hĩtũkagĩra kuo. Nĩ ũgũkora mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, "My daughter nĩ ararĩkirie form 4, ndũkĩmwethere kaũndũ angĩkaga na kũu bypass." Ndathomeire, no agoka akandĩkwo mĩkawa-inĩ ĩyo. Nĩweka ũguo? Twagĩcinire nyama, no tũraiga atĩrĩrĩ, Atĩ thiĩ wĩnyitĩrĩre harĩa ha Kamau. Gũtirĩ kĩndũ gĩa kwĩnyitĩrĩra. Na ndathomeire kĩrĩa wĩra ũcio, ndarĩ na ũgĩ ona ũmwe. Andũ rĩ, matige kũira wĩra wa hospitality, matige kũira wĩra Tondũ no wa akũingatĩre hospitality. Customer, Tondũ no akũingĩre customer kana akũrehere customer. Ndiũĩ kana nĩũĩ atĩ Kamau, wĩra ũyũ witũ tũrĩ kwanja, wĩra ũyũ wa hospitality, ona chef arĩ kuma mũkawa fulani athiĩ mũkawa ũngĩ fulani, nĩ arũmagĩrĩrwo. Gũtirĩ, nĩ njũĩ nĩ ũĩ, onokorwo nĩ bypass kũrĩ mũndũ ũramenya, nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ niĩ nyama yakwa nyendaga gũcinĩrwo nĩ ũrĩa na ũrĩa na ũrĩa, gathubu gakwa kaugaga kwa mbali nyendaga gakorwo gathondeketwo nĩ fulani fulani. Ũcio athama wĩkaga atĩa? Ũkamũrũmĩrĩra. Ĩĩ, ũthamanagia nake. No tũrakĩarĩtĩria ũhoro wa Kamau wa twaria ũhoro wa mĩkawa five star, twaria ũhoro wa niĩ ngathomithia andũ magathiĩ Kempinski, magathiĩ Sankara, eh? Magathiĩ Radisson Blue, magathiĩ Hemingways kwa mũrata wakwa wĩtagwo Kĩmenyi, mĩkawa mĩega. No njũkaga bypass tondũ service ya bypass nĩyo nĩ kĩndũ kĩega, no tũraria ũhoro wa gũthomithia andũ mathiĩ makwĩte mĩkawa ya kĩ ya five star. Ona gũcemania nawe bypass, no thiaga no ndĩaga five star onakuo. Tũrenda kwaria ũhoro wa andũ gũthomithia mathiĩ makũruta wĩra anywhere in the world. Wathiĩ Sydney ũkamũkora, wathiĩ Tokyo ũkamũkora, wathiĩ Zurich ũkamũkora, wathiĩ New York ũkamũkora. Nĩ monaga mawĩra andũ arĩa ũthomithagia? Conversion rate yakwa nĩ 96.3%. 96 point 0.3%. Ta rĩu tũkwĩra ũhoro, twĩkaga atĩrĩrĩ, cukuru itũ nĩ tũheanaga, we guarantee kĩndũ gĩtagwo industrial attachment. Mĩaka mĩeri ya mũthia ya kothi 3 kana 6 rĩ, tũgagũtwara mũkawa kana kĩharo kĩa ndege, kana ndege-inĩ ĩyo, kũringana na kothi ĩrĩa ũrekaga gwitũ. Hena ndĩna andũ arĩa atatũ ana marauga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũrĩa arauga, "I graduated in 2014 na ndirĩ na nginya ũmũthĩ ũyũ sijapata kazi." Ũcio nĩ witũ? Ah, ndarauga nĩ kwathomeire. Ndarauga nĩ kũ, no arauga nĩ athomire maũndũ macio ũratarĩria 2014 na ndonete handũ angĩnyitĩrĩra. Akwenda ũrio exam board yekĩte ĩrĩkũ cukuru, kana cukuru nĩ approved. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩ cukuru wonaga ithomagĩra kinya igũrũ wa ũkona cukuru ĩyo ĩkoragwo third floor na thĩ nĩ bar, indo ta icio. Na fifth floor nĩ Ĩĩ, na ĩlo ũkamũria atĩrĩrĩ, kĩgerio examiner yaku no ĩhĩ no gĩa college ĩyo ĩyo, na nĩ illegal gũthomithia ũrĩ college na ngũhe kĩgerio gĩaku na ũgathomithia na ũkahe ciana certificate cia kuma cukuru yaku, na no ũgathomithia, ũkamathomithia, ũkamekithia kĩgerio na ũkamanengera certificate. Aca, wagĩrĩirwo gũkorwo na wĩna external examiner. The only time wĩtĩkĩrĩtio nĩ if cukuru yaku yanjĩtio nĩ an act of parliament, tũraigua Kenya Utalii College Act, University of Nairobi Act, acio they can give their own papers, no maheane ciao, no aya angĩ nĩ illegal gũthomithia mwana na ũkamwandĩkĩra atĩ nĩahĩtũka. Thengio. Kunda kahũa kau, ũnjĩre kana karugĩtwo nĩ chef. Gaka Nĩ ga chef. Ĩna mbici gũkũ nĩ karuge, gaka nĩ karuge, nĩ kega. Tũhũmũke tũgĩcokereria nĩ ngũrora ciũria iria mũratũma studio. Twĩna Charles Gakuo wa Air Travel and Related Studies. Nĩ ndĩrona mũgĩtia contacts, nĩ egũkorwo akĩmũhe. Cukuru ũyũ ũkoragwo Karen, Nairobi.